Tuwanga ukirigeri tafadhali please. Uneke bei tu. Haya. Watu wanaga mekingana yemokelero kenguru atakeri. Ile aina. Keri doigana gero kenayo. Aikinya maraina bono ngeporo ukiarume. Oh, imeidewina. Nijitangwa mwenyeki Sonko the second Bwana kule kwa Moroto FM Mugambo ama na tukieta huko kuna hela binabi siakwa. Thank you. Kwa hivyo tulimulatawa kwa modo witwa Bogwa na familia yake. Wonderful. Na sia Moroto FM. Thank you. Ningo dainde na mono na nene tunaga atiriri kelekeni witwa gikukia na kinya netoitiraga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo sako twĩamwe wĩ sako-inĩ rĩ no nginyagia ũrĩthiĩ komiti-inĩ no nginyagia ũrĩthiĩ magongona-inĩ nĩkĩo twĩ haha kũrũgama na ũmwe witũ. Thank you very much. Niĩ nĩndĩmwendete mũno na mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Thank you. Ũrenda kuga atĩa? Niĩ ndĩ mũkũrũ. Nitagi ũkoragwo gũkĩra. Thank you. Thank you. Tangagia kwa ndio matamagĩra ona ũcio harĩ nyina nĩ mũndũ wa gwĩkenera tarĩu nyuma kanitha oya mũhothi nĩguo ndĩrahũthĩra hena mũndũ wĩna kĩũria wakorwo wĩna kĩũria thiĩ hau hakuhĩ na hakwa rĩ hena hũrũ ũkokombore kanitha tikucĩrĩge na ng'ombe ya nyũkwa yaku ĩgĩciara ĩgĩcokia rute nĩ mwĩto kanitha nĩ mwĩto gũkinya Shandadualarĩnie Mana kaũtio keriano Atendena gacatikero Karatũkarĩa ndarĩ na kwako mũna sendirie Mana magũtanĩwana Nĩonaga magũkaru Muda Niĩ tũgatire na inyuĩ Wednesday na nĩmwĩre ũndũ ũmwe Wednesday twauma mathiko Wednesday tondũ ndikahota gũtangathĩra harĩa nĩ MC toma mathiko tugacoka haha mũndũ wĩtwo Kerũ nĩ aratũheire mbũri 4 ũcio tũkarĩ haha ndĩrona ta Kerũ arahinyĩrĩrĩka ndĩrona mũtingĩri na mũndũ wa Sunday school ndĩrongerera 4 wale mbũri 8 tũkarĩa mbũri 8 mũthenya ũcio no nĩguo tũtingĩra kũ kũrĩa ithuĩ nĩguo twakunyana mũkunyano na maũndũ macio makorwo me mega. Otherwise, mũndũ wothe ũtonete kairĩtu gaka gĩgwĩtwo Hanise etĩkĩre gũka akone na mũndũ wothe wĩna mũcumarĩ wake arĩhe metha-inĩ ĩno ĩno ĩ haha rekei kware mama harĩa nĩgetha akahurũke. Gĩgũikaria ũndũ wakwa kũmũikarĩtie tũkamwĩtĩte rũrĩrĩ maku ũcio wega noka yaha hatirĩ ũmemerekia yaha hena kaũndũ kangĩ tũrahithwo tũtigĩma ũrĩa wega. Thank you very much. Haya, mũndũ wothe ũteithĩrĩirio mũcuma wareherwo mũcuma nĩ ciringi 200 nĩguo tũkaigua hinya. The moment mũndũ gwĩtwo athiĩ twĩte mũndũ ũgwĩtwo MC Sabiu oke anake atũnengere mbeca tũgwa nacio. Yes. Tũcoke tũkĩrĩkia rĩ na twĩna Kikuyu Vibes onao nĩ atangathi ngũthi nĩo matũmenyithagia marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri kona ciothe ciumaga huho na nja wa itonga cia Kenya. Kikuyu Vibes matũripotagĩra o rĩrĩa maũndũ marahanĩka. Rĩu mararĩ caina makũrũria Kuria TV barona alitosa mũndũ wĩtwo Kikuyu Vibes rĩ aretwo nĩ incarnate senator nĩ investor aramwĩra no nginya mangĩũka kũrogoma na bamĩrĩ ya John Mbũgua wĩra mwega mũthuri ũrĩa araruta ũtuĩre wothe. Thank you very much, we appreciate. Asante senator gũtambũkĩra mũcumarĩ waku ũrathimwo mũno na andũ aya marokũhe mĩtĩ yao ĩno nyamũ ĩrĩa sahi ĩno sokora tuko masakaya ya mama John Mbũgua nĩkĩtwo gwakwa nĩ sokora mcikabio tagũgeithania. Haya mũrĩega thengiũ mũno nĩtagwo MC Zambio mitũrĩra tũkũ gwĩcia nĩgũkorwo na maũndũ maingĩ no ngeithi cia mheshimiwa incoming governor witũ mũgwĩtwo John Mwaura nĩ ũrarũgama na kĩama kĩa DCP Kiambu County nĩwe wandũ wa mũcumarĩ wake njĩra andũ aitũ mũhoere tondũ nĩarenda kura 2027 kama sogora gavana wa Kiambu
Nobody ati ando ito wana poroli na tohoe ya mwanitoka DCP na tohoe ndio wachagua. Udocho ke ni adoma na sidiki giri toendi muulele ndio wega ndio sidiki giri toendi. Kwa jamaa tunataka kutoa. Thank you. Tukiona washukuru wewe Rambaula ndio sidiki giri toendi. Thank you very much. Haya Unaitwa Galilo hapa. Tabora tuna aigono. Haya kama experience. Ukaingia na tulikie. Tuna aideke mmoja tuna DJ Soniel. Tuna mmoja Joyce. Mama wapi kile Joyce mama? Wapi kile Sonia? Wapi kile Michael? Wapi kile Sabino? Asa mama yetu ya Goodness. Sasa sisi hiyo kata ile ndio tuna experience ile yenyewe. Hata kama watu wengine msumari sawa nitokile kuya John Bugwa na familia yao pole. John Bugwa ni my friend na brother ndimwire yumiririe na Ngai mbere na ndakena muno ni kumuna atikana master atikana ndigano. Thank you. Kwa nasa gano wewe asante sana sege ni sanire ya uwa baka akanemwa kwa basi kwa kama Ndio tumesema spaka. Yagi de paki ni na haha. Tomi no fetu na haki hata. Na fetu ile tutumie ile yaita go. Tuna mheshimiwa MC Spaka nake atugaidie na tunegere msimamo. Karibu sana. Say hi. Hi. Mambo ni wanta. Mimi ni top fan kwa John Bugwa and the crew. Aspiring MCA Township Board Kiambu. My condolences. John Bugwa kaya ko hinya ko no hea naga no hea naga na no shokagira. Asanteni. Thank you. Tuone mheshimiwa wewe kanisa haya tena kwa Sonia murega ngetagwo kanejo wa mudo kuno kunegerekia na kampuni yetu ya Kikuyu Vibes ndio tukoragwo tukihura ũhoro wa entertainment na mudo wetu John Bugwa in the family. We are very sorry. Even our Wednesday, tunakiumira tulirinyikanire hamwe na family kuri social media Kikuyu Vibes wira witu kwa kukigira na jambo hili. Thank you very much kwa leo wega. Na leo ndio pana gitio tu. Ndio hoye tu. Tatu tuna kijado wa CPD na leo. Yes. Mtazamaji na mbele na apology yao inakawaje ni azali ya John Bugwa na vibo yake. Naitwa MC Kaspa na mimi ni wa Arsenal. Hi champions. Situwakumbushe tunawaambia sisi ni champions bana. Wasalimie wapatie hayo waambie sisi ni champion. Haya Arsenal oye. Arsenal oye. Ugaibu. Hizo timu zingine achana nazo. Wakelele Mandroa. Oye mikrofoni yenu. Roho wa Arsenal waendelea kuita haha tuendele. Aina tuweka kiungo chetu tena ni tena. Ama kuna watu wa Manchester United hapa? Bwana kuna watu wa Man U. Watu wa Manchester United. Haya, Oje, niko na swali, niulize. Unasema niulize. Kati ya Manchester United, sema kati ya Manchester United na Konyagi ni gani kali? Konyagi, Konyagi bana. Unaniambia nini wewe? Wapi kelele ya Mandroa? Ahudia kibonde tuweka na siya sawa. No Konyagi na kaka ika vile. Tongera musimbali na alema tukina musimbali no makihone alikono wamenya wega na musimbali wihone mwenyewe no heane kiria wina kio kiria heane no heane ndiye kuheana rwimbo na uria tari na musimbali okorwo na mutumia waku na ringi girlfriend yaku niokire neana girlfriend yaku kwi family
Oh